we mwega mwiroreri wa Mũrũri TV ngũnyitogeni rĩngĩ mũthenya wa ũmũthĩ na ngũcokere ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtuĩka mũrũmĩrĩri wa Mũrũri TV. Ngwĩraga channel ĩno ti yakwa ndĩ nyiki nĩ itũ niĩ nawe mwĩroreri wa Mũrũri TV, na nĩ twarĩkanire atĩ ingĩkanona maũndũ mega ngakorwo ngĩkũrehera nigetha tugakorania hamwe to kurehagĩra ng'ano ingĩkanathiĩ nyone handũ ngĩtheremera kana handũ ngĩikara wega kana handũ ngĩigithia ngakũrehagĩra. Na mũthenya wa ũmũthĩ tore mũrakiona ndina ladies area iritu eri athaka mekĩrĩte wega piũ o tore mũrakiona, ona ninga kiugo ngĩenda kũnyiha na ngakĩigua ngĩtĩa mũno nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Na rĩu ngwenda tũnjĩrĩrie mwena wakwa wa left tũtuĩke akũmamenya matwĩre onia tũmamenye matũgeithie na twambĩrĩrie na ũyũ ambe atwarĩrie tucoke tũke tumenye tũrathi kũringana na ũrĩa o mũndũ aigana nĩguo sawa sawa. Yes, ũhoro waku nĩ mwega mwathani agocwo. Amen amen. Mwĩroreri mwathani agocwo. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Judy Joe, ndĩ mũhonoku. Jesu Kristo nĩ mũrĩithia wa ngoro yakwa na nĩ ũrona njũkĩte nguĩte kiugo nĩ kuonania maũndũ nĩ mega kũndũ gũkũ. Maũndũ nĩ mega gũkũ tũrĩre nginya cia kĩroho, tũkũrĩa nginya cia kĩroho raundi ĩno. Ndirĩ na ũru rĩu nguga atĩ ũngĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ ingĩongerera tiga tu kuga mwathani nĩ mwĩhokeku mũtũrĩre-inĩ wakwa, ngagĩikara hau harĩ we nĩ tondũ we nĩ arĩ na ciĩranĩro anjĩrĩire na ingĩkĩehera oke kũhingia ciĩranĩro rĩa arabu egũkora ũũ. Judy Joe no Judy Joe nĩ minister, nĩ mũini oho mũhunjia wa kiugo kĩa mwathani. Ndeĩta minister nĩ tondũ ndikunũrĩtwo gũkorwo ndĩ pastor kana kĩ, no mũndũ anahunjia mũndũ anaina ambaga kũheo title ya minister. Koguo ndĩ haha twarie kiugo tũmanĩrĩrie kĩroho tũhamanĩrĩrie na mũtũrĩre-inĩ ũyũ tondũ ti kwega ũguo gũkĩoneka no twĩna Ngai rĩ tũgũgĩtobora maũndũ mothe tũkũhota nĩ tũgũtobora. Rĩu mũthenya ũrenda kũhe mwĩroreri kiugo kĩrĩkũ? Ndĩrenda kũmũhe kiugo kĩa mwĩhoko. Kiugo kĩa mwĩhoko. Twende kazi. Tũthiĩ na mbere. Haya, kairĩtu kau kangĩ gatikũgeithanagia. Twambe tũigue kiugo. Ngai wateng'erera kiugo nĩgetha twehũgũra mwena ũyũ ũngĩ rĩ tũkorwo tũrĩ ahũnu. Tũkorwo tũrĩ ahũnu. Tũmaya tũigĩire. Mwĩroreri wakwa ndiũ kĩrĩkanĩro gĩaku kĩha tondũ mahena angĩ twegũthoma kiugo gũtuĩkaga atĩ mũndũ ndaramenya nginya Bible harĩa arathiĩ kũmĩhura ũguo. Reke tũigue kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩrauma thĩinĩ wa Luka 1 mũhari wa 13 no roho ngũthoma 13 njoke njikũrũke thiĩ thome mũhari wa 30. He mũndũ ũretha kiugo hau harĩa kĩrĩ. Haya, Luka 1 mũhari wa 13 tathikĩrĩria ũrĩa kiugo kĩrauga. Nowe mũraika niho haha mũraika akĩmwĩra atĩrĩrĩ tiga gwĩtigĩra Zakaria tondũ gũthaithana gwaku nĩ kũiguĩtwo, nake mũtumia waku Elizabethi nĩ egũciara kahĩĩ nawe nĩ ũgagatua Johana. Ndirĩ na maũndũ maingĩ. Zakaria amba kwĩrwo atĩa ndũtige gwĩtigĩra. Ndweke nyambe njĩra mwĩroreri atige gwĩtigĩra tondũ ĩyo nĩyo taito ya mũthenya wa ũmũthĩ atĩ tiga gwĩtigĩra. Naguo metigĩrire ikono nĩ matige gwĩtigĩra nĩ tondũ mũndũ thaithanĩte gũthaithana gwake nĩ kũiguĩtwo, mũndũ wĩtanĩte gwĩtana gwake nĩ kũiguĩtwo. Tiga gwĩtigĩra. Ũretigĩra nĩkĩ? Mũthuri ũyũ kĩrĩkanĩro korwo wathoma karũgano kau gakĩambĩrĩria na hau harĩ karũgano keho ga Zakaria keho ĩkĩambĩrĩria Luka yugaga atĩrĩrĩ atĩ nĩ kwarĩ na mũndũ ũmwe mũthingu na nĩ arĩ na mũtumia wetagwo Elizabethi. Koguo kĩrĩkanĩro nĩ kĩamba gũtambũra atĩ mũndũ ũcio arĩ mũthingu. Nĩ ũraigua? Mũndũ ũcio arĩ mũthingu. Koguo to mũndũ oro ũguo, mũndũ ũcio arĩ mũthingu ũũ atĩrĩrĩ tondũ nĩ karũgano karaihu rĩ ũũ atĩrĩrĩ atĩ nĩ athurĩtwo ũmwe wa arĩa mangĩcina ũhumba kĩgongona-inĩ. Gũtietwaragwo andũ oro ũguo, gwatwaragwo mũndũ mũthingu. Na thikĩrĩrie karũgano gaka tondũ no gakũmakie. Karũgano gaka karauga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũcio mũthingu ehokagĩrwo gũcina magongona, gũcina igongona rĩrĩa rĩakĩrehagwo rĩcinĩrwo Ngai. Angĩatwarirwo kĩgongona-inĩ rĩ akorwo ethahĩtie Ngai nĩ ũgwati. Nĩkĩ? Nĩ tondũ mohagĩrĩrio nyororo kũgũrũ akaingĩra na nyororo ĩyo kĩgongona-inĩ. Angĩkorwo nĩ egwĩthahĩtie aringagĩra thĩ hau kĩgongona-inĩ. Koguo ndĩrenda kwamba kũricognize atĩrĩrĩ Zakaria arĩ mũndũ mũthingu. Haha mũhari wa 13 nĩ rĩrĩ nĩ mũraika wa mumĩrĩra na mumĩrĩra amwĩra atĩrĩrĩ gũthaithana gwaku nĩ kũiguĩtwo. Tathikĩrĩria Zakaria nĩ kĩekaga. Zakaria athiĩ kũruta magongona andũ nao mamwetereire nja
Okay. Andu mamwetereire njai tondu thutha wa kuruta igongona ri we niwe kuheo ndumiriri ni Ngai nigetha arehere andu nja. Hindi iria ari haria gucina kigongo gucina magongona macio na kuruta igongona riria ria kurutagwo kuringana na ihinda riu ri niho ndumiriri ya Ngai yamukinyeire kuhitukira muraika agiuka akimwira atiriri ati Zakaria tiga gwitigira niyo message yakwa. Zakaria tiga gwitigira koguo ndirenda kwirora mwiroreri wakwa atiriri ati Zakaria riu ni ukehutia haha ukauga atiriri Zakaria tiga gwitigira guthaithana gwaku ni kuiguitwo. Okay. Thikiriria Zakaria arerwo ni tondu wa riri aikarite ihinda iraihu na kirikaniro ni gukuotete ona ari mukuru. Koguo ti mundu munini ti mundu mwithi ari mukuru koguo ri ha uhoro wa gutungata ri atungatite ihinda iraihu muno na ni urona ona atungatite ri hena kindu atari ta menyo na atungatite uguo ndari na mwana. Haha niho akinyerio message erwo atiriri erwo ati Zakaria ndutiga gwitigira ni tondu guthaithana gwaku ni kwaiguo na mutumia waku ni ekugia ihu. Undu ucio ni wageire na kuguoyohia kuingi ni tondu Zakaria nginya gwitikia ndetikirie. Ndirera mwiroreri uguo ni riri nigetha thia thome karugano kau gakoragwo ruka imwe. Wathi wambiriria ri ni ukuona nginya kwani mekwambiriria kuga atiriri ati matuko macio ri ma Herode ri ni kwari na muthuri wetagwo Zakaria koguo gukuheanwo karugano gake koguo ni ndirenda gukuhe wira onawe ati uthii nawe kirikaniro-ini kiu uthii withomere uthikiririe muthuri ucio ari muthingu ari ni mundu watungatite koguo ndirenda kwariria riri mundu wirutaniirie handu ihinda iraihu na bado ndari arenyitiria kiria erirĩirie kwinyitiria koguo ndirenda kuhe mundu hinya ndimwire atiriri Zakaria ndateaniirie na agituika umwe wa guthurwo mundu ngicina magongona no riri muthenya umwe ni wakeire ni tondu ni kuri Ngai wonaga kwirutaniria gwaku ni tondu ni kuri Ngai wonaga kugiginyana gwaku ni kuri Ngai wonaga mahoya maku ni kuri Ngai wonaga uria wirutaniirie maundu-ini maku agoka muthenya umwe ta muthenya wa umuthi agoka agacokeria mundu message yake akwira guthaithana gwaku ni kuiguitwo riu ndamba kwariria horera he handu tuguka ndamba kwariria mundu turite wirutaniirie ihinda iraihu ndamba kwariria mundu wirutaniirie mundu uhoete mundu ugeretie mundu wikite mundu muini aratwirire atiriri kai ugeretie maigana ukaremwo ndukire ugerie ringi ni tondu muthenya ta wa umuthi ni gukiaga gwagikia na twi haha na hena ndumiriri urenda kuheo muthenya wa umuthi ndamba ndariria mundu wirutaniirie ihinda iraihu agicokerio message Zakaria tiga gwitigira riu reke tuheguke mwana uyu ungi nake mwana dada witu tukimenye nake ri tumumenye no ature nake kaga atia tukiuka nake kwariria Zakaria kana ukiriria u yes horo waku Timoru we komerito maku wetagwo atia etagwo Mire wa Njiro director wa kambuni etagwo Residential Capital yes Mary wa Njiro yes director Residential Capital Limited yes Aikowe murumiriri murumu wa Mururi TV ni ukoretwo kigwa gikugwetera horo wa Residential Capital Limited. Mary yes guku no tuceririe guku muthenya wa umuthi na ndirona gwe guthaka muno na ngona development reke maitho kule ndo ndirona manyumba mahinya andu makite na mathaka muno ndarora ngona guku nginya riera ri tiuria kwiragwo ati anga mwena wa ikamba-ini anga ni kumu guku ni guthaka we ni kwegega no ikarite wega ti guku ni ndu aki mwiroreri twi guku mwena wa Matuu we Matuu town urahituka 9 minute drive kuma Matuu town then woe Kivandini Mazinga bypass wigire tu 2.5 kilometers ndaiga njuke ndimucerie mwirorere bururi mundu ndagaikarage o haria hawa kaugaga no gwitu gwe kundu kungi kwega yes riu ri guku migunda eno ri mithaka o ri ni kumiendia muramiendia ni kwendia turendia ni migunda igana atia size ya migunda eno ni 50 by 100 tukamiendia na 250 yes mumehete ritwa ririko guku guku turia mita Favor Garden phase 3 Favor Garden phase 3 yeah
Favor Garden phase 3 koguo nĩ kũmaanisha nĩ harĩ Favor Garden phase 1 na phase 2. Yes. Icio nĩ kwendio ciendetio. Ciendetio na igathira. Ikendio na igathira. Yes. Na igũrĩtwo no wa Kenya. O wa Kenya. Na angĩ nĩ manjĩtie gwaka. Na angĩ makambia gwaka. Favor Garden phase 2 rĩ, rĩrĩa ndĩroragia harĩa nyonaga angĩ makĩũria ciũria cia atĩrĩrĩ, mũramendia mbeca cigana, ndamahe mbei angĩ makauria details ingĩ gũkorwo gĩkũria harĩa thutha-inĩ. Tambo magwetere mũramendia atĩa matigakorwo magĩcĩrĩ kũhenania. Favor Garden turamendia 50 by 100, turamendia 250. 250. Yeah. Na nĩ kũrĩ no ũrĩhe in installment. In installment. Yes. Mũndũ arĩhe atĩa? Wenda nĩguo ũbuke mũgũnda waku rĩ, turagwĩtia deposit ya 50,000 only. Ũkabuku na tugagwĩtĩkĩria twambie process ya transfer title na no ũke wambie ku develop. Yes. Okay. Kwa mũndũ akuhe 50,000. Yeah, the deposit. Yes. No ena rutha roka kwagithĩria gwaka na ku develop mũgũnda. Yes, nigetha twambie process ya net details yake ndĩmwĩkĩre transfer yume na rĩtwa rĩake akĩrĩhaga. The balance ũkarĩha na mĩeri 6. Yes. Mũroreri no njũĩ hena ciũria ũkoretwo ũkĩũria mũndũ angĩenda kũmenya mũgũnda atĩa nĩ genuine na ciũria ingĩ nyingĩ kana mũgũnda ũcio wĩna kĩsi kana wĩna roni na kĩ nĩkĩo twĩna mĩeri haha nĩgetha kwa gũcokeria ciũria icio nĩgetha tuĩke wa kwĩmenyera nĩgetha we wĩna guoya nĩ njũĩ kona cases nyingĩ mũno cia mĩgũnda atĩa ngakĩenda nĩ atunya mĩgũnda na kĩ nĩ gũkwacua atĩrĩrĩ mũrũri irio tũkorwo tũgwĩkĩire ũthuthuria mũiganu na ũthuthuria bara nginyo atĩ mũgũnda ũcio nĩ genuine na mũgũnda ũcio wĩ sawa. Niĩ nĩ nyonete search ya mũgũnda ũyũ na maratathi ma mũgũnda ũyũ twĩ mĩgũnda-inĩ ya Keno Kabati koguo nĩyo auga nĩ 1.2. Yes. Deposit rĩu ũrĩa twĩkaga rĩ wambaga kũrĩha 10%. Then ũgeka your search ũrĩa ndangĩmũtarĩria ngakũhe copy ũgathiĩ ũgathura harĩa ũkwenda ndakũhe wathiĩ weka search rĩ ũkarĩha 10%. Ũcio twĩtĩkĩrĩtio ũrĩhe balance na 3 month. Yes. Haha ndĩrakĩigua mũrĩmi mũnini nĩ mũrĩrĩre tondũ eko mũrĩmi mũnini ta niĩ na angĩ aingĩ eroreri a Mũrori TV aikorwo haha waigĩrĩra 50,000 ũrarĩha na mĩeri 6 no harĩa ha 1.2 arĩha 10% arerwo arĩhe na 3 months nĩko nĩ ũcio nĩ mũndũ wĩhotete na kana nĩ mũndũ wĩrĩndĩ development nĩ mĩgũnda development arabu gũkũ ngũrie atĩrĩrĩ gũkũ tũrĩ Matuu na kũrĩa mwena wa Malindi nĩ kũndũ open atĩ mũndũ no wake commercial. Yes. Nginya Malindi noguo mũndũ no wake commercial na kana nĩ kũndũ no wake commercial kana wake residential. Yeah. Koguo ti controlled. Ũngĩkorwo gakĩenda gwaka mĩaka ĩyo tondũ ndamenya with time thirikari ũrĩa thiĩ kũraga barabara ici nĩ igwĩkĩrwo rami nĩ gũgũkũra mũno gũkũ nĩ gũka gwakwo mathukuru manene na ma university ma colleges ũgĩkanĩda gwaka hihi ma hostel hĩndĩ ĩyo yakinya ona kũrĩa mwena wa Malindi no wake nyũmba ciaku cia gũkomborithia nĩkĩ ũtaramera ũguo. No wake nyũmba ciaku cia gũkomborithia na college ĩtagwo Weru Technical. Yes. Mũtukane na Weru Technical. Yes. Rĩu kĩigue Malindi na Malindi mbia cigana 150. Imagine ngirigana rĩa 50 koguo na kod twekĩra mũndũ ũcio mathabu aigĩrĩre ngiri 50 igana rĩrĩ rĩngĩatigwo kĩrĩha na mĩeri 6 mũndũ ũcio rĩrĩhaga mbeca nini mũno na no igua Malindi nĩ kũrakorwo na rĩti nene mũno hau no igua hena Weru Technical hena nyamũ the famous solar panel iria cia thirikari twarĩte thitima Ramu cirio hau 5 minutes. Yes. Rĩu kĩigue ũrĩa gũkũrĩte nĩ njũĩ from our adverts nĩ gũkorwo ũkĩrorera maũndũ macio mothe wake ona wake tũnyũmba twaku twa gũkomborithia ona tũngĩkomborwo ngiri 3 within 2 years nĩ igakorwo mbeca ciaku icokete na ũgakorwo ũrĩ mbere na ũgakorwo ũrĩ na mũgũnda ũgĩkanĩda in future gwaka mũkawa kana mĩkawa nĩ iguaga ithuĩ andũ aingĩ arĩa tũikaraga gũkũ mwena wa Nairobi rĩ hakinya December kila mũndũ arĩthagĩria gũikũrũka gĩcũa-inĩ holiday homes wake tu holiday homes twaku nĩ ũndũ ũcio we mwĩroreri witũ agĩkorwo tũrorore mwena wa Saudi agĩkorwo tũrorore mwena waku oho mũndũ nĩ njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ twĩrega kwarĩ na mũtumia ũngĩ agatwĩra haha Kitengela endagĩrio mũgũnda andũ makamwĩra kũu ũrona kũhana atĩ ũrona kũmagarĩte hĩndĩ ĩyo Kitengela yo magarĩte kũmagara kwarĩ kwa Maathai kũu nĩ gũgakũra no we nĩ athire akĩgũra ĩka ciake 3 agũra ĩka ciake 3 rĩ na akĩhana tariganĩrwo na agĩthiĩ US athiĩ US harĩa aracokeire kuma US rĩ okire arakora Kitengela gwakũrire buroti iria agũraga ĩka iria agũraga 170,000 agĩcoka arokire arakora ĩka ciake ĩmwe ona nĩ more than 17 million no igua
riu na kiuma US agĩuka atĩ ũkagũceto Kenya rĩ arakorire ona angĩendia kaĩka kamwe tu we nĩ eturĩra maica make mega wokiuma Saudi Arabia rĩ ũgũkorwo na tũbeca twa gwaka tondu mũgũnda nĩ wagũrire na ũngĩkĩigua ndũgaka rĩ ũgĩkorwo ũgũrĩte tũburoti twaku tũtatũ tũna rĩ Demayani twaikaraga Dubai athire akĩgũra tũburoti tũigana na tũtatũ tũna tũtano rĩu rĩrĩa acokire Kenya agĩciria gwaka rĩ okire kinyita tũburoti twĩrĩ akĩendia na akĩona mbeca cia gwaka kamwe gaka na kau kangĩ karĩ oho rĩu ĩyo nĩ idea ndĩrakũhe mwĩroreri witũ we ũrĩ nja wa bũrũri ũngĩkorwo nĩ ũrenda gwaka na ndũrĩ na mbeca cia gwaka kĩu kĩnini ũrathũkũma tiga gũkĩira igithia nĩ ũndũ wa rũciũ ĩno ti ngari ũragũra atĩ ngari no ĩke accident nethire ĩno ti mũtu ũragũra atĩ wĩna expiry date ũyũ nĩ mũgũnda ũgũthiĩ na mbere wongererekete mbeca kana ũhaicĩtie bei koguo woka nĩ ũkahota kũwendia nĩ ũndũ ũcio Mary wĩna kaũndũ ũngĩenda kwarĩria mwĩroreri witũ ta tondũ njũĩ ũrĩ wa kanitha tamarĩrie na ciugo hũthũ cia ũngai nĩgetha magĩtĩkĩra gũka kũgũra mĩgũnda ĩno na kũigithia mwĩroreri witũ ngwenda gũkwĩra tĩri mũndũ akĩgũra rĩ ũgũraga no ũgũre ona rĩngĩ ndũrenda gũka gwaka nĩ ta kũigithia waigithia mbeca handũ ha gũciga bengi na the moment wagũra kanyamũ gaka 250 ona tũkiuga tũkinye December ũgakendia more than that koguo nĩ ta kũigithia ũraigithia nĩ ĩrĩa ĩragwo akiba hayozi handũ ha tũbeca twaku tũikarage bengi rĩ uko tũigithie tĩri ndũbuthaga na ndũbuthaga ni ũrĩa ingĩenda kũmwĩra mũke mũtũcerere kũrĩa gwitũ office mwena wa Ruiru kũrĩa andũ genuine na nĩ ndagĩgũtarĩria ũrĩa ũgwĩka search nĩgetha gũtikanagĩa atĩ wagũrire mũgũnda ũhana ũũ no wambe wĩke search ũkĩruta mbeca ciaku rĩ ũkorwo wĩna ũma wa kĩndũ kĩrĩa ũraigĩrĩra tũgakũhe rĩthiti ona no arĩ haicio 50 no ũkagĩa ũkanjĩra atĩ ũmũthĩ nĩ ndona 20,000 no njĩkĩre twina pay bill tũgwĩkĩra hau wekĩra ũga forward message tũkamĩongerera rĩthiti-inĩ ĩrĩa yaku na the end of the month ũgakorwo na nĩ ũrĩhĩte mbeca nyingĩ kũrĩ icio 50,000 yes koguo mũndũ no arĩhage kahora kahora the moment 50 no tũramĩenda nĩguo rĩrĩ ũbuku ga portion gaku nĩgetha twambĩrĩrie process ya title no rĩu kuma warĩha 50 rĩ kĩrĩa ũrĩonaga rĩ twina pay bill ũgekĩra na ũkahũrĩra tũkoya tũkongerera rĩthiti-inĩ ona korwo ndũrĩ na time ya gũka ofici rĩ no message ũrĩ forwardagi yaingĩra gwakwa ngakwĩra received na ngagĩgũtũmĩra ngakwĩra nĩ ndamũkĩra Meri he andũ nyonaga makĩandĩka makauga ithuĩ tũrĩ ngurubu rĩ tũrĩ chama na tũgũranagĩra broti andũ tacio no mere makwarĩrio nao mwaranĩrio ũrĩa mangĩigithia na moke meke atĩ arĩa menao mena ngurubu itatĩ cia tumia kĩrĩ acio moka matuona korwo marĩ andũ kuma 10 rĩ twĩna ka discount kao kegega manjarĩrie na namba ĩyo ĩ hau twaranĩrie moke tũmanengere ndikĩũĩ ngũkwĩra atĩa mwĩroreri wa Mũrũri TV niĩ ndona wega no nginya ngĩkĩmũrehere tũkũmũrehagĩra ng'ano na stories kana entertainment no nginya tũthereme no nginya twĩtĩkĩre gũtherema ndiĩ kana nĩ ũrĩ wahĩtũkĩra handũ keyũria aciari aya makĩgũra mĩgũnda baba marĩkũ kana mami marĩkũ reke ciana ciaku itikanũranie kĩũria kĩu warĩkũ tondũ nĩ ũkorwo wigithĩtie gũkũ tondũ rĩu gũkũ haha kuma Nairobi gũka haha nĩ ta gũka Mũrang'a taũni agĩkorwo rĩu haha nĩho Mũrang'a taũni rĩ ya gũkũ ya mwena ũyũ rĩ Mũrang'a taũni thaa ici broti ndũngĩona ũtarĩ na makĩria ma milioni 1 mĩaka ĩyo rĩrĩa haha hakorwo hagĩtwo ta Mũrang'a taũni kana hakorwo hana Mũrang'a taũni rĩ ũgakorwo wĩ gĩtonga kĩa aina gani wĩyũrie kĩũria kĩu na wĩcokerie nĩ ũndũ ũcio namba cia residential capital limited nĩ cicio irakarĩtio hau screen-inĩ yaku ikĩhĩtũka hau nĩgetha wĩtĩkĩre kũmahũrĩra thimũ waranĩrie nao mũbanganĩro gũcera mũgũnda-inĩ wĩyonere angĩkorwo wĩna kĩũria kĩngĩ o gĩothe nginya kĩa mũgũnda ũngĩ ũragũra handũ kũringana na njũĩ Mĩri nĩ agũkũhe advice njega ndũgatuĩke wa gũkonwo nĩ agũkwarĩria ona ũtekũgũra kũrĩ we nĩ agũkũguide na akwĩre yes igithia haha igithia harĩa Malindi igithia mwena ũrĩa ũngĩ acio nĩ genuine kana ti genuine nĩ ndĩmoĩ kana kuhana nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra kwarĩria Mĩri na ũngĩkorwo na kĩũria kĩngĩ o gĩothe ũngĩenda tũkaranĩria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na Mĩri tondũ tũgũthiĩ tũgĩceraga mĩgũnda ĩngĩ twĩna mĩgũnda ũcio ya Kabati no tũgũthiĩ Malindi no mũrĩtuona kuo ndikĩga tũgagĩkora na cia gũtubĩra no Ngai nĩagatuteithia tũgathiĩ na rwĩgĩ no kuega gũswim rĩu nawe woka wenda kũgũra mĩgũnda kayo nawe tũgagĩthiĩ hamwe no igua tũgagĩthiĩ na rwĩgĩ tũgĩthiĩ tũgĩthambĩre tũcoke
tuke tukiaragia mamsamiati unaona sasa icio ciothe nĩ ũndũ ũcio ĩtikĩra gũikara mĩtambo-inĩ ya Mũrũri TV nĩ ngũkorwo ngĩthiĩ na mbere gũkũmenyithia na ĩkorwo ndũ-subscribe-ĩte ũsubscribe nĩ ũndũ wa follow up ya ũhoro ũyũ mwega. Namba ya Mary mahe namba ĩyo kwanja na kanua matigaga. Namba yakwa nĩ 0705 327 268. Yes. Wakĩmĩigua mĩcokere rĩngĩ 0705 327 268. Yes. Aranĩria na Mary hũra thimũ ĩyo na nĩ ũkuoerwo mwaranĩrie ũmwĩre nĩ ũrenda mũgũnda na harĩ ona ĩngĩ hau kando ĩyo nĩ ya secretary. Nĩ ya secretary. Onake no agũkũhe details ciothe ũrabatara. Angĩngora ndĩ offline rĩngĩ kana busy. Yes, no ngĩhũra namba ĩyo ũkore Mary rĩngĩ arĩ busy kana arĩ offline mwandĩkĩre ka message. Namba ĩyo nĩ nginya WhatsApp nĩguo? Yes. Mwandĩkĩre ka message Mary nĩ agũcokeria baadaye. Reke tũcoke rĩu kũrĩ mũhunjia ũmerire matigetigĩre. Njĩrire Zakaria tiga gwĩtigĩra. Zakaria no akĩigua tige gwĩtigĩra no igua ũhoro ũrĩa ũhana gũkũ. Tũrĩkĩrie. Nakĩo kiugo mũhari wa 30 tũrathoma thĩinĩ wa Luka 1 rĩu ndaikũrũka ndathiĩ mũhari wa 30 kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ nake mũraika akĩmwĩra atĩrĩrĩ Mariamu tiga gwĩtigĩra. Mũthikĩrĩria ndagetigĩre kĩndũ. Na Zakaria ndiĩ kana mũrano. Kwaria na Zakaria rĩu ningĩ haha nĩ ho kaũndũ haha hena kaũndũ kangĩ atĩ mũraika akĩmwĩra atĩrĩrĩ Mariamu tiga gwĩtigĩra nĩ gũkorwo nĩ ũkũiyĩrwo nĩ wega wa Ngai na atĩrĩrĩ nĩ ũkũgĩa ihu ũciare kahĩĩ nako nĩ ũgagatua Jesu. Tathikĩrĩria ndĩna kwarĩria mwĩroreri wakwa ndĩna kũmũiguithia kaũndũ kairĩtu gaka rĩ kũringana na rũgano rũrĩa tũĩ wa Mariamu rĩ nĩ kairĩtu ona gaterĩgĩrĩire ũhoro wa mwana mahinda-inĩ mau ona gatioĩ maũndũ maya maũndũ mau ona kĩrĩkanĩro nĩ kiugĩte gĩkauga kaũndũ keho nĩ kuonania ona gatiambĩtie maũndũ mako koguo meciria make ona kana kwĩhoka ona kana gwĩciria no ngangĩa kiugire atĩrĩrĩ relationship ĩno itũ na Jusufu nĩ kinyanĩre nĩgetha meciria ma mwana magacoka gũka thutha no tarora wĩhokeku wa Ngai ũrĩa ũhana ambarĩria mũthuri mũkũrũ na njĩrire ndahe mwĩroreri wakwa ndamũhe homework athiĩ thomere wega athikĩrĩrie ihinda rĩrĩ Zakaria aheirwo ndũmĩrĩri ĩno tamenya matiganĩte na Mariamu mĩeri-inĩ 6 ĩno Mary aragweta nĩ kaũndũ kau karinganire mĩeri 6 mĩeri 6 nĩguo Mariamu marĩ na bebe yake nĩguo heo ndũmĩrĩri Zakaria kwambĩte kũheo rĩu nĩ ta Januari mĩeri-inĩ rĩu ningĩ 6 rĩ the same message yakinyĩra kairĩtu kanini kairĩtu gatekwĩrĩgĩrĩire ũndũ toĩ no wĩkĩke mũtũrĩre-inĩ wako. Ngĩgeria gũtaũkwo ũhoro ũcio rĩ mĩgũnda tene yagũragwo nĩ andũ arĩa akũrũ no rĩu thaa ici aranjia kũ-investwo nĩ andũ arĩa anini ona nginya mũndũ atahikĩte. Tuthiĩ na mbere tathikĩrĩria Mariamu nginya kũhika ndahikĩte ona kũhika ndahikĩte no message nĩ yoka yamũkinyĩra koguo ndenda kwarĩria mwĩroreri wakwa ndĩmwĩre atĩrĩrĩ atĩ ndũmĩrĩri yagĩgũkinyĩra Mariamu akĩrwo wega wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku niĩ rĩrĩa ndaigua ũguo ngĩaga na hinya mũingĩ onawe nĩ ngwenda ũgĩe na hinya atĩ ona kũngĩkorwo ndikinyanĩire nĩ tondũ andũ arĩa kwarĩ na kĩguoyoho kĩho atĩ mĩgũnda yagũragwo ngania nini angĩ ũndũ ingĩ igĩagwo ngamakari manene magĩagwo nĩa no rĩrĩ haha kairĩtu gaka kanini ona gatikũhoete mwana wega wa Ngai kerwo wega wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku njĩra mwĩroreri wakwa atĩ wega wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku nĩgetha gwĩtĩkia kũgĩe hamwe nawe Mariamu no gwĩtĩkia ĩtĩkirie akiuga atĩrĩrĩ na angĩgĩkorwo ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yanginyĩra rĩ niĩ no gwĩtĩkia atĩ mũthenya wa ũmũthĩ no njigithie ti ndaio hau atĩ mũthenya wa ũmũthĩ niĩ no njigithie nĩkĩ nĩ tondũ ndũmĩrĩri nĩ yanginyĩra nĩ tondũ wega wa Ngai nĩguo gũtwarana na niĩ rĩ tiga gwĩtigĩra nawe tũrĩte wĩrirĩirie ihinda iraihu ũtũrĩte ũgĩkinyanĩte ũtũrĩte ũthũkũmĩte ũtũrĩte nini ihoya rĩaku nĩ rĩiguĩtwo. Amen.
Mũrakienda kĩkĩngĩ. Ndũmĩrĩri-inĩ weyo tiga gwĩtigĩra. Tiga gwĩtigĩra. Nĩ wendeirio guoya mũno nĩ andũ. Angĩ macerĩtwo gwa itonga mena mĩgũnda yao mĩnene biũ. Angĩ nĩ magũrire na magĩaka ũkariga gwatĩrĩ ũtothomaga nake aumĩrĩire kũma. Aigua ona wegia na ikinya rĩa wĩtĩkio. Kinyũkia ikinya. Tiga guoya. Kinyũkia ikinya no ũgetwo gĩtonga. Ũmũthĩ no ũkoretwo house girl mwena wa Saudi Arabia kana kũrĩa kũngĩ. No ũkoretwo kadama na marĩtwa marĩa mangĩ mothe wĩnja wa bũrũri. No o kũrĩa ũrĩ wĩra ũrĩa ũraruta andũ managũthekerera managũtharau. No ũkorwo nĩ ũroraga kwa njirani ũkarigwo atĩrĩrĩ makĩrire atĩa. Baba wao kaĩ baba atarĩ hakiri. Wanyita? Nĩguo. A time ndĩretwo nĩ single mother. Na tondũ ndĩretwo nĩ single mother rĩ, he hĩndĩ ndaonaga mathuri we manene we maratwarithia makari ma hinya. Karigagwo. Ngarigagwo kamami arĩkwo atonaga aya. Atonire aya. Nona kamami arĩkwo atonaga aya. Ona rĩngĩ tũthiĩ na mami ngamũria mami no bebe wagire. Nona? Nĩguo. Nona? Mami no kairĩtu. Mami no kairĩtu kanini. No ndĩmũragia mũrĩ mami no bebe wagire. Mami kaĩ andũ aya angĩ makĩhikio kũrĩa mĩciria mĩnene rĩ. No kiugo kĩu kĩmũthikĩro nyũmĩrĩria atĩrĩrĩ ona niĩ ndenda kũgĩa mũciĩ ũcio rĩ. Nĩguo. Tondũ ndekĩrire ikinya rĩa wĩtĩkio atĩrĩrĩ maũndũ mothe no mahoteke. Ona ndenda kũgĩa mũciĩ ũcio rĩ no ndĩũgĩe. Koguo nawe mwĩroreri wa Mũrori TV. Mũndũ etĩkagia. Kũrĩa ũrĩ ĩtĩkia. Mũndũ etĩkagia na agakinyũkia ikinya. Zakaria tiga gwĩtigĩra. Mariamu tiga gwĩtigĩra. Tiga gwĩtigĩra. Mũraika ũcio aramba kũmera tiga gwĩtigĩra. Tondũ guoya nĩguo ũtũmaga mũndũ ndakanegwatĩre. Guoya nĩguo mũndũ atũmaga ndakanakinye harĩa anerirĩria. Ta menya na iguoya gũtuĩkaga itikaingĩra matu-inĩ. Niĩ kaũndũ kau njiguaga ngainaina. Iguoya itikaingĩra matu-inĩ. Ona ihoro wa gũkinyũkia ikinya rĩa mũthemba wothe ona rĩa kũigithia nĩ kwamba kweheria guoya kweheria nĩgetha kinyũkia ikinya nĩgetha ũtuĩke wa kwĩgwatĩra. Mũthuri mũkũrũ akĩgwatĩra kĩndũ atũrĩte erirĩirie matukũ maingĩ. Kairĩtu nako kanini ona gaterĩgĩrĩire gagĩtĩkia ũndũ ũcio no wĩtĩkĩke mũtũrĩre-inĩ wakwa. Gagĩtuĩka ga kũgĩa mwana na gagĩtuĩka ga kũgĩa na igweta rĩega. Ingĩrĩ na mbeca ndĩniĩ we. Ingĩũka njigĩrĩre gũkũ kũrakũra thaa ici nĩgetha ndoka Kenya harĩa nyendaga gũgaka. Tondũ njĩraga Ngai ngamwĩra atĩrĩrĩ niĩ within Nairobi County liwe liwalo no nginya ngaka ngoroba ndiwe harĩ ĩrĩ no ĩrĩ oho yaku no ĩrĩ oho nĩguo no ĩrĩ oho space yaku ĩrĩ oho koguo nawe rĩ angĩkorwo mũhoko waku wa Nairobi nĩ ũrĩte rĩ kana ũkorwo nawe ugaga ta ũrĩa njigaga rĩ no ũke gũkũ wĩigithie nĩgetha ũkanyita tũbũrũri tũtũ ũtũcokanĩrĩrie ũtwendie tũkũhe mbeca ũgathigĩrĩra handũ Nairobi County pap tondũ no waciga bengi ũgacikora ũrĩa wacikorire nĩguo wasika bengi wasikora cigairwo gikanya kanini muno no wasigirira ha mũgũnda-inĩ ũyũ mũgũnda ũyũ next year ndwako kiuma 250 wako kiuma 500 kana ona ko kinyite 300 irio tagakora bengi mĩaka ĩrĩ mũrutaga wĩra na kũrĩa nja wa bũrũri ũgĩcoka Kenya buroti no kamĩkora a double amount yũngĩkĩhiũkĩrwo nyite buroti ciaku 3 kana 4 ũgaciendia mbeca cigana hũra thimũ yo ũria kĩũria kĩrĩa gĩothe ũkwenda kũria ucokerio reke itugacanũranaga nĩ andũ atare mangĩkwĩra harĩa ũngiumĩrĩra andũ aingĩ nĩ makũheaga ng'ano cia marimũ no nĩ andũ atare mangĩenda ũteithĩke choose to be wise nĩguo nĩ ũndũ ũcio ũtũrũmo kĩigua ndũmĩrĩri o mũthĩ kuma kwa Mũrori TV manyenda mũno manjĩtaga Jefasi kana Mwangi wa Mũthoni mũthenya wa ũmũthĩ nyuma na gĩtonga gĩakwa tagwo Mary Wanjirũ wa kuma kũrĩa kwa Residential Capital Limited endia ngũthi a mĩgũnda agĩkorwo phase 1 na phase 2 kũrĩa andũ meyoeire rĩ ndũkĩhiũkio na yoe phase 3 nĩguo Malindi nakuo hiũka wĩyoere broti agĩkorwo wĩna ũhoti wa kũingĩra kabati ingĩra kabati nakuo wĩyoere broti na Ngai wa mwene ũkũrathima mwena wakwa wa ũmotho naguo nyuma na Judy Joe no gũtũhe kiugo kĩa ũmũthĩ na nĩ watũmĩrĩria na nĩtũgũthiĩ tũkĩmũreha thikũ nyingĩ gũkũ nĩgetha tuĩke gũtũmĩrĩria kana mũkĩenda atĩa ũko wĩna woni waku ndũgĩtwandĩkĩre hau Judy kwĩ mũndũ ũkuga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ ahunjia wega piũ na nĩ anyũmĩrĩria no wende gũkwarĩria mũhe namba yaku ya thimũ namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 068 211 nicokere 0727 068
to 11. Na tondũ kũrĩa andũ megũkorwo magĩtua matua ma kũigithia rĩ, ndũgĩtũrĩkĩrie na mahoya. Nĩguo, reke tũcokie ngatho. Baba, wĩhokeku waku nĩ wa magegania, wĩkaga maũndũ ma kũgegania wĩihũrĩte hinya. Ithuĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũĩ tu o gũkwĩhoka, gũkwĩrĩgĩrĩra, kũrĩ nduma, kũrĩ ũtheri, kũrĩ mĩambato ona kũrĩ mĩikũrũko, kũrĩ riũa ona kana kũrĩ mbura. Nĩkĩ? Nĩ tondũ we Ngai ndũrĩ Ngai wa mahinda, ndũrĩ Ngai wa imera, atĩ tondũ kĩmera nĩ kĩahĩtũka nĩ watiga gũtuĩka Ngai, ũkoragwo ũrĩ Ngai mahinda marĩ mothe. Nĩkĩo twĩna itũmi ciothe cia gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kĩmera gĩkĩ watũma kĩgĩe ho kĩa ũigithia wa mũgũnda. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũhete kanya gaka ona gakwarĩria mwĩroreri witũ, kũmwĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ kũrĩ na wagĩrĩru wa kũigithia na nĩ kũrĩ na baida ũndũ-inĩ ũcio. Nĩ thengiũ nĩ tondũ watũhe opportunity tũiguithie matũ make, o we ũikagĩra matũ mbuguĩro atuĩke wa kũigua na atuĩke wa gũkinyũkia ikinya. Ĩtĩkĩra Mwathani kũiguithia ngoro yake ũndũ ũrĩa areka nĩ ũndũ ũrĩa wagĩrĩire, na nĩkĩo Mwathani nĩ tũgũkwĩhoka rĩu atĩ ona tũgĩkwĩhokera mwĩroreri agĩthiĩ kũigithia Mwathani, ũtuĩke wa gũkorwo hamwe nake, ũtuĩke wa kũmĩkinyanĩria merirĩria make ũrĩa endete, ũtuĩke wa kũihũrĩrĩria mĩhuko yake, nĩ tondũ Ngai we nĩwe ũngĩtũma ũndũ ũyũ ũkinyanĩre. Ithuĩ na ithuĩ wehokera ndũmĩrĩri ĩno rĩ, ithuĩ na ithuĩ wehokera ndũmĩrĩri ĩno thaka rĩ ya ũigithia na oho ndũmĩrĩri ya kiugo gĩaku rĩ, twĩneana moko-inĩ maku. Tũtingĩhota Ngai tũtarĩ nawe, we nĩwe ũtũtongoretie ona ikinya rĩrĩ tũkinyũkĩtie, ona nginyagia harĩa tũkinyĩte nĩwe ũtũkinyithĩtie. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ wĩkaga manene na maũndũ ma kũgegania. Tũtirĩ na maingĩ tũkuongerera nĩ tondũ ngoro citũ ũcioyo na makĩria ma ũrĩa tũngĩcitarĩria mbere-inĩ yaku. Mũndũ ũrahinyĩrĩrĩka ngoro, mũndũ ũrĩ na kĩeha, mũndũ ũrĩ na maithori, mũndũ mũrwaru, mũndũ ũkwĩhokeire ũndũ othe twamaneana guoko-inĩ gwaku. Na nĩ tondũ nĩ ikinya rĩa wĩtĩkio twarĩrĩria, Mwathani twahoya gwĩtĩkia kũrĩa kũgĩa nakuo mũthenya wa ũmũthĩ ũramũhatũra hatĩka-inĩ ĩrĩa angĩkorwo arĩ. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ wĩkaga na nĩ ũhingagia. Maya nĩ wendi-inĩ waku na wa mũrũguo Jesũ twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Amen. Nĩ ũndũ ũcio nginya mũthenya ũngĩ kuma kwa Mũrũri TV. Shalom, shalom, Shalom. Nĩ ũkoretwo ũgĩetha kambuni ĩrĩa njĩhokeku ũngĩigithia nayo, rĩu ndũgatangĩke rĩngĩ. Kambuni ya Residential Capital Limited marĩ haha nĩ tondũ waku we. Tũrĩ na broti thaka mũno kũrĩa mwena wa Malindi na mwena wa Matuu cia 50 by 100 iria tũrendia na bei ya mũhuko waku. Mwena wa Malindi tũrĩ ndagĩka 40 kuma Malindi Airport na tũriganĩtie na Sargate Bypass hakuhĩ na Wero Technical College. Broti citũ tũrakwenderia na thogora wa 150 peke yake, ũkaigĩrĩra 50 icio ingĩ ũkarĩha na mĩeri 6 ũkegĩra title deed yaku. Atũroria Matuu na kuonia atĩa twĩna broti along Kivandini Masinga Bypass gatagatĩ ka Mutua Mwaki na Kalundu Shopping Center, na nĩ ndagĩka 15 tu kuma Matuu Town. Tũrakwenderia na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 250 peke yake, warĩha ciringi 50 icio ingĩ ũkarĩha na ihinda rĩa mĩeri 6. Mũrata wakwa ndũkeyohe rĩngĩ, ũhoro wĩnaguo. Ha ũhoro makĩria no ũtũhũrĩre thimũ namba 0705327268 kana 0722113630 kana ũtũcerere wabici-inĩ citũ Royal Town Dev Cash House first floor room number 9. Waranĩria na ithuĩ. Residential Capital Limited, home lives dreams.